Guku ni thibitari-ini munene wa Thika Medical. Turaingira wodi namba imwe ya arume tugakora itanda nyingi cie utheri amu arwaru amwe ni mathameirio mathibitari-ini mangi kumana na motungata thibitari-ini uyu gutharara kurumirira mugomo wa madagitari aria maratetia gucirithirio kwa mishara yao. Aria mena arwaru guku makiuga arwaru ao matiratungatirwo. Ni murwaru wakwa na mweri mugima guku na ndari atangikirwo tondu atangikirwo ICU kuma hindi iyo ri ndari atangikirwo na hanini. Riu ni ri ona ndirenda uteithio ri ingihota ateithio aime guku nigetha nani ndore kuria ngukimutwara ni kuria gutangikirwo kwina ndagitari. Twokire guku tukirwo tukuya arwaru aitu na matithondeketwo. Mbica-ini ici iria cioetwo na njira ya thiri cironania ruhonge rwa motungata ma hinahi kana emergency ni rwahingirwo kuga ati muikari wa Thika angiona ugwati ndangiteithirio thibitari-ini uyu kwa ihinda riri. Kou gutiri andu ne gutire mundu kou ni kwahingirwo ndagitari magoma arito ni kuri thirikari ri ni ndagitari magome macoke wira mathondeke aciari mathondeke arwaru aitu kono tuone macokete matuthondekere arwaru ri tukire na undu githio turehete arwaru mathondekwo tukuya arwaru aitu bariega. Ona kuhana uguo kaunti yugite gitumi gia gucerithirio kwa mishara ya madagitari ni ati kaunti ndiramukirite mbeca kuma kuri thirikari nene indi riu ni yamukirite mbeca icio na igekirwo akaunti-ini cia aruti wira a kaunti na uguo mabatie gukorwo mari wira. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na nie njitagwo Moses Ngige.